karibu sana. Kwega fiu. Tuheretwa rĩaku. Thank you muno. Hamaritwa makwa njitagwo Vivian Kihika kana Mama Belicia ndi muhiku na ndi mami wa kana kamwe niko Belicia. Rĩu mwĩroreri wakwa Vivian ena rugano rwake na rugano ruria aratuhe muthenya wa umuthi ni ati ahikite thikũ 2 ya gatatũ akiuma kwa muthuri. Rĩu ni agukorwo agitutariria niki giatumire aume kwa muthuri ahikite thikũ 2. Vivian. Thank you muno. Gitumi giakwa kuhika thikũ 2 na ngiuma na ngiriganirwo na ngiakinya tama ya ugacoka ku ogithie no githie na ndigwa hati kindu kiki kinene thini wa thi tiga that one decision ile ndamikire reason ni no darili kuma kiambiriria guthiginya kuhika na kuma after my campus life dauma kisamania na boyfriend in campus. I wasn't dating that much. I dated muno dauma campus re nigo dasamandire na this one boyfriend na ni ari mu KDF ona thesi umuthi no KDF jona ru life agani yako ro ite gatondu nona ru dida dauma campus na dasamania na mudo ina ana nigo post apostirwo ni mudo best yakwa akimuposti happy birthday given he handsome man always how no wagereire mudo always itheru oyo nakira nderi handsome man re akimwira screenshot akimutumira ore nake gwiciria akihoya namba o muthenya ucio ngiona new number sasa mrembo ngimea poa sana tondu ndia kire na other boyfriends atidachataga tu no wale tothomaga nao vile tutaanza sasa maisha ingine upya boyo akeni chat na kaba akitaha message makwa pio ru nie kwa thimu sasa babe uko aje babe umelala umekula life kiabelia hivi sasa ndio mkiuga umeuliza umekula ama bado tukimenyana akijira gimurie nino liko rutaga ndio apostle ordinary na uniform apostle to owo tu akijira mimi tu fanya hasu Nairobi kimera that's good na nie hede yodari wira kundu gwitagwo Kirai dirikanaga kana gwetugo Kirai kana gwetagwo Karai ni Karai saidi ya Mangu kunu kudarutaga wira tukijeria ru commit ni mwanjia commit kubuka na mundu uyu our relationship ya beririe tari I'm just a friend tukijeria guchat kwenu wapi nijo akijena kwe ndamira gwito ni kwa kijena gwito kire na hau hakuhe tukimenya no uguo kaundu funny kaumira uguo akani commentira uguo wa post kido akijera tere kabebe mimi nataka kumit na wewe kimya sasa una meet na mimi aje kwani unataka aje akijera just to meet this new friend kimya ni sawa na mudo yore ni aheaga story ya ex girlfriend wake akijera uria am heartbreak aje abira kejuria tere Vivian nyurwa heartbreak okimena ni dida heartbreak tondu ndida ko serious in any relationship kogo ona mundu akiuma maisha ini makwa dia no tagani adite ai agere ku generera uria we heartbreak itore diona yake make sense na kingo muno kigetuma ajukie tukikinya hinde tukimit nake and akanibaia nyama haya nikakula tukaongea hivi na leo hede na moramitio ni wawe ni mu KDF kana bado ndari arakwira ndiramenya kana ni mu KDF bado ndiramenya no hede no twamit nake ri nigo ndondire kamu chain kamugathi acuditi haha na ndetekagia atiri aina manigo gasuhukire ndetekagia andura mekira gatu chain tuguri they should be in uniform makaike makoragwo me in uniform no dia na rungi getindande ora to honu kwa hurirwo thimu akiurio kana ni araikira wira akiuga no karucio umuthi de kwari ona Sunday de kuikira
maundu mau tundu twagicamanagio guo na akindariria not that same day but another day akindariria akijira we MKDF riu ni akumburira ndigwire ngoro yakwa yanjira wow koguo no waturite wirireirie men in uniform tuge kindu ta kiu kindu ta kiu anakorwo ndingĩacemanirie no ngĩtege I was ready for any good man, not anything but any good man. Ngiona wira handu cyber-ini ni ari na M-Pesa uguo, yani ari wira munene niho ndarutaga ngiakorirwo ndina gathina ka bio gwenda mwiraga unaweza kuwa na hii amount unieke alafu nitarefund masaa fulani na ndacokagia tutiranire we should now be girlfriend and tutiranire ni tufati gukorwo twi mabe yokire irehete akijira kujitaga babe nayo na nikikiona no respond yo gutiri kumutaga babe gezina pena kuruta wira relationship ino ito yina mbere obviously no kintu ko tugisamania nake na he mbinya twagisamania nake atugiita mai okay ni maita mai tugiita mai menyere guita mai ni kana guita mai ni ki utogyo kingauka na tiari na wasiwasi tondu ni ndari ready for anything na kaingia ikaikara na kajira atiriri babe sasa mimi ujue tunafanya anything chenye tutazaa si ati kuzasa kujifungua anything that will happen we are ready to handle it kigna degwa day free yenda norete that almost kilo 60 tukikinya handu ndira imagine we kilo 60 aheaga thayo fiu na kungegire kaundu in between us ka twegicithania ri ndonaga tu no just an obstacle ngetha tutigane mapenzi maitu magithiwo na mbere gwikinya handu korona ikiingira fiu ikishika fiu nginyikoro ni nguinuka mucio akihurira thimu akitira Vivian wira ucio arantu wa M-Pesa umenye ni kuhutia bia na kurerikana nicio si fast corona ngiinuka tunona no mega ugiathikira mugambo wa muciari ngiinuka mucie no muthenya ndakinyire mucie kwa sadari okere mboga ni jero okere mboga ngechikuka kuma ni mecha mariku na haria ni ndaikaraga ndiamenye tumotura mite kuinuka ngari ngakoma okira ngethamba na ringi ndakora hurirwo guo aya ni mini house girl aya wariginya na house girl ni waigeiro kuria ndaikaraga tigeiro riu ndainuka mucie ngechiri gucemania riu na tough duties utwara ng'ombe rũĩ ndachati no yori ngona rukinya mahinda ma gucati nake ni marora ngona ta relationship itu iguthira alafu ngikara kiona period yakwa ni arega guka ngejiri kugena tension na haria mbere ni gutwirite ni mwaitite mai koguo ona kirega guka ni uramenya ni kigitumi kugena tension riu ngiona ruha kabatwethania na aciari no ni ndikienda guciarira mwana gwitu ko ni ko ruratu ile titigirite muno ngejiri kumuchati riu no nginya ndimurehe haho nigetha nigetha arikangie maundu akinjira ngimena ni ndeciria tatina pregnancy akijira tina thina ni na niho ya Ngai ikorwo iho na ikori mahatha mundu ndai na thina no ndaikaraga ringi kigwa ndahiukirwo ndaimagine itungithiguo anduge ikikate akajai kuhura thimu akijira riu ndienda ucarie nyumba andu tungiga biashara iguru ukorwo nyumba yo iguru niko turaikara korwo ya below 12k ndigakire hau na guku thi korwo ni ya 9k pesa otas ndio na mundu yo ekweka budget ya nyumba besi ciothe ri na ni hindi yo ndeka budget ya 2,000 cia nyumba na riu no igwa ati 12,000 kigwa fio haha thia dislav
muthenya uria ndetagirira period ngiona nwakinya na period ndinuka ni ndiamenyete nikigia tumite ruge kimuchati ngimwira mimi akibebe sasa hata mimi niko ready tusamanie twambiririe maisha akijira tondu ko ni kwahinduka ri ndirenda tusamanie na ndukajiririe kuwe excuses ndamuyaga excuses muno tondu ni ikara akijira athi kamera ndingihota tondu ni ndaka riu hende ndeciragia ndinata ndigwa guthie no ria ndeciragia hore ni kuda jiri kuigwa ndina miaki ino ya guthie twambiririe maisha ugikinya muthenya akihurira thimu akijira ni hende ndauma wirai na ndirenda ugoka rucio akihurira thimu ndirikana ndaikarite handu kioro gitarikite gwaku akijira anjirire there is something I'm imagining ateru okay utuke mutumia wakwa na ujiarire tumahatha ndakiuragia ati ingiagusira tumahatha tugwika atia na alafu ni ndajarire kuigwa something in my enda utugi hage wena kindu inyaga afuta hendio mundu wiciragiria kindu ona thai ungigugu wonaga kiria niguo result cikoragwo ciri uguo ona ndia kiri na thimu yako gugu ndari na kabonoku maisha ni mabiti na kandi tuhira fiu aya muthenya ucio wa tugibanga akitumira fare 3,000 andumira fare ri riu ni mamu ajira kaundu akajira ndirenda tutuka twemiji Vivian tukaturuga kamukimu na hendio ina 3,000 muhuko ndina 3,000 ona ndekaikaraga gathie mpesa ini gathie my account balance gathie my account balance go nimeno 3,000 on tiziranyi haisirogereka gamnya yes siho ndekaikara rege gathie my account karora hey gathie mukaunda kagira handu nguthatisa ini rikona certificate gwatiga turuke na pesa tukunya maisha ni mabete makaura biyo ngairira guku gicagi mawira ni maigire makurema tiete ningithuire kurema no rukurema ni kwaniri mitaga guchati nake na ndegwa fiu ni ndimwendete na ndiumire ndimuhoete mbeca ni wewe iraga tondu ni ndeteketie atiriri aikonu wendete mundu fati kumuhoya mbeca ndeteketie uguo aikonu wendete mundu ma fati kumwira akuhe mbeca ona 1 coin tuumiririe uguo we ni ene ngukuhoya riu ngibanga tundo twakoraga konia-ini ndikebangire bagi-ini ruci-ini gugikinya ngihariria ngira brother makwa ngira brother yakwa uria munene ni ekunditeithiriria yosani akagira hau bara na nduthi ndienda guthi gucamania na mukdf uyu riu haha ni wabanga kuma mucii tuge ni kura tondu ni kura wakiuraga na ndwirite nginya aciari no brother waku wera ngimwira ukandeithiriria akijana ithu twakama rucio tanathi gukamane guka gugwita kana akijita akosa jeje wachiko ndukire na githaa gyaku nikio giki yakura riu tondu anaraka kunjukiria ri ndikomete utuku mugima okay meditate na kurora balance bas ndikaraga ngiroraga balance nimeiho 3,000 alafu uria mukdf anjiria atiri ni reke ngome tondu ndi munogu we rucio wambiriria guka ni ukani update no ndaigwaga atiri at least ange spend that night kuni keep busy chuni ndaigwaga ndina tension ndaigwa ngorikinaina okuma atia ni ukumenyeka ni kurorora alafu muthenya ucio wa kura ri niguo kuraga nginya mwangu ni ugambire mundu agikora ni enda kuma nja ona kwa kuyutuku atia na ngora ni emirango na ndukorona wasiwasi na nduigwa na yagamba no muthenya ucio alafu hendio nirio mundu akoragwo na kimukosi muthenya ucio ndonaga maundu mothe me fogothari ngithie ngiuma ngihota kuma ngithie ngaica rugiri uria rungi ndathira ngenda nginya kugera gate ona ko yariho ha ndathira kurogira rugiri rwari rwa mirangi tuka ni we mirangi ni jo mirangi rugiri rwa mirangi ri rwari zigzag ni miti o rugiri kaina mo uguo ndanyitirira haha ri rugacoka rwothe rwothe yumania na kuruga no konda harurirwo na ngwe gitaruka ngiruga ogwe no rathi nayo ni ataruro ni rugiri gitaruka no ndia gitarukire muno
na tukisamania na mundu wa nduthi ndamwirite arugamire mbere tukioya akunia kukani na nguo tukithi henya piu ndio kwa na rugi kirire wega nigetha ona korwo ndiagikirite wega muno nigetha thie jamanie na Bay. Tukikinya stage gira mwana kiore Kenya baby withdraw nigetha ndimuri jamurire 500 handu haigana Aya ni uria wina rugari wa mbeca riu ni cia tigara 2,000 na 500 nayo ngari iria ndahaicire ri as long as nira njira ya town ni ndamenya tu njira ya Kangemi ni njira ya ugithi town ni ndamenya ngari no kinyere njiga hau ikinjira fia ni 600 Aya ona dia bagainire ndukubagaini urukire na bia dia bagainire ngimariha twathiathia goria conductor atiri tu turakinya Kangemi ngati horera mu itini ndina ngari no tekira impatient afathiaga ndasamania na mwana kutabakorwo kana nibe uria tutiganire na uria twire uria utirie rutu tugasamanie urathiathia handu kona uria hana tariwe yani hakirisa ko rutsari kwi mundu uyu biyo eugitu tugikinya twakinya ndagira nyumba ri akihutia nda Aya akihutia nda akijira tiriri sasa mimi nitaitwa dad kimira soon nitaitwa dad immediately ngikirathi kĩambĩrĩria kũrĩra ngirira piu nyake jikigwa ndaumo nĩ ngoro na rĩu haha ũrarĩra tondũ nĩ wakinya gwaku kwa mwendwa waku ũrarĩra tondũ nĩ ũrire mũciĩ warĩragio nĩkĩ ndarĩraga tondũ wa rĩrĩ nĩndanjirie kũ imagine atirĩrĩ yes nĩ ndakinya kwĩ maisha marĩa ndũire ndĩrirĩirie tondũ ndatũire ndĩrirĩirie biũ no rĩu rĩ baba witũ ngũmwĩra atĩa mamu witũ rĩ na nĩanjĩrĩte rũciũ nĩũkarugĩra mabundi gĩtheri rĩ ngũmũhe reason ĩrĩkũ na gĩtheri gĩtigirwo hau kĩrindĩtwo nyingĩ ndũ ndahika rĩ na ndineka ũhiki rĩ how will it be na nĩ wendete ũhiki nĩndendete no nderetwo hiki ngetha hikeni ngie muthuri koguo tondu riu haha ni aumira ri ndiari na wasiwasi na nianjiraga atiriri anjiraga we hatiri kindu ahuthagira ona ndari agucia bangi ona ndari agucagia nginya thigara ikona muyuri eno tugani uriku na yake na kanitha na nianjira ni wagathũrĩkio no korwo utigwa ngikena tondu ni ndari wa KAG Aya ndendaga mundu wa kanitha itu ngetha ndimugucĩrĩrie nakuu ndona wona ndahika no gacuka kanitha rutokinya muthenya ucio ndambĩrĩria kũrĩra rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ arĩ na itheru mũno akĩnjĩra kaika gũtha sikũcigana Aisiragia niko kamena nĩgakinya gwĩ baba wao njũrĩte kaika gũtha no ndarĩ na wasiwasi tondũ ndirĩ sure mundu akoragwo atĩ wĩna pregnancy how do you feel no rĩu ndona tondũ period yakwa ndĩrĩ na gĩũkaya iyo rĩu gwĩta iyo rĩ already ndĩnayo ona nĩndanjĩrĩria gwĩtĩkĩra kĩangĩ igua ndibatiĩ nginya kũinaina batiĩ gũikara ndĩhorerete akĩnjĩra all in all tondũ nĩwagĩkinya atiga kũrĩra tokora nĩ kũhũthwo wĩ mũhũtu nĩkĩo ũrarĩra amba ũnyue cai no ũrĩe tũkeki tũtũ nginyua cai ngirĩte akĩnjĩra mũndũ akĩaragia ona ũrĩa mũndũ ũrairie atĩa ndĩhota kwaria nĩ hakiri ciakwa ciĩ mũciĩ ciarĩ mũciĩ babarĩ aithana atĩa na mabundi rĩu mekũrĩa kĩ nĩndeciragia ũhoro ũcio ngĩnyua cai na ngĩrĩkia na gĩtiga kũrĩra ngĩamba rĩu kũhorera hanini akĩnjendora nĩ wahorera akĩnjĩra njathanie kanua akĩnjĩra ona magego mau mothe wĩna mothate tu maya mothe ũmenye megũitĩka rĩmwe tũrĩ onawe gũkũ Aya ngĩamba kũrigũka nĩ kũngũthaga akĩngũtha maume twetĩkagia no mũtũranie nginya magego hĩndĩ ĩyo hakiri ciakwa rĩu rĩ ũmenye ci mũciĩ na ci haha hanini nĩ ũndũ na hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka igana Vivian ndiarĩ na mĩnini ũguo ndarĩ na gĩbaũ 20 that is 2020 ndarĩ na gĩbaũ akĩnjĩra rĩu niĩ nĩndaigua ndĩ mũkenu tondũ we are now king queen na twana twitũ ndaugaga nĩ kamwe augaga nĩ tũmahatha niĩ ĩtĩkĩtie mũno we nĩ wa tũmahatha ndikĩũĩ nĩkĩ hau ndingĩtarĩria
akindara akinjira munyaru tutinoka kugeria no menya maisha ti mahotho ma kuhikai okora sire ni theru ri koragwo ti theru kigwa na njira uguo niki na we should be loving each other tino ru kimunene akinjira Vivian ni kodoru ukorwo mutumia mukindiriku tukeru my wife ujerire twana na nigu provide na kila kindu na within few months tu gwiciria oro wa business ya kwiraga ukorwo wendete cosmetic muno gwiciria ndinagirita 500 aya no hote gugustokira wira kakiunaga ni majinde hali ukoga cosmetic ni riu nindirendia na muthuri wakwa ni mukdf ndire na stress to maisha to nini twega ta thimu ya China bizore handa mikira kona mukdf uyu kugwa ke nyumba ri hebisa asuriti mari na musani fulani tutura marina ni masamanagia muno na Joseka tutura naga kina hiyo na kiniserepa ru akinjira nie after kwaria na kinjira hoithie no korodia hoithie to dronira ni ta jokes ru hau ni ta kode na musina gejiri kuigwa firu de musie akinjira riu na ndiresire gene tugutumwo wira kundu kuraihu kapendo na tikodaga gutiga guku no tondu tugathie wira rucio ni gutuma brother yakwa agoka aguthamie agutware Thika nyumba ĩrĩa tũgũthiĩ ri ni ndĩrorĩtie na ni ngũmĩrĩha no ngũmĩrĩha wamba wathamio ku ni ũgabakorithio kila kĩndũ wĩra ũkaruta wĩra no gũthiĩ mũgathii no wakĩmenyerera TV ndikaigũkona ukona ni tũmaica twega kiona vyo serious haikinya akijira nie niturabatara guthie kapendo wira na tondu turathie kapendo ri ngacoka ringi to muthi mwaka uyu aikare mwaka mugima na ni agutiga rio riu ni gutureira akijira toni tugutuma thuri na kinya kijira ritwa ria muthuri na ni twabangaga hindi ciothe muthuri ucio tungiacemania nake twi handu turugamite anjiraga atiri na ni we babe uria muthuri niwe tugatuma kwanyu tondu ramuona riu athie ugene ng'ondu yao ni onete handu na ndionete hau gagu ithuĩ na ng'ondu ya ni ng'ondu kana ni mbũri hare tiukana ni wauga kwa ng'ondu ni onu kwa ndire sugar akijani tugutuma muthuri na akijani kumuhuria mathaa maki ni wendo wako waririri amuhurire hau amutume mucie nyone biru fio baba ni merwo ndi na wasiwasi ona matikurigwo kuri ati na kijanya bade muhe time abia charge thimu akijira muthenya ucio atiriri ni ndirathie Thika tondu hena maundu turabatara gusaina mariri maria tugukua tugithie wira ngiona ka message ndatumiro ni kazini yakwa akijira atiriri na wimenyerere ndugakonu kwenererio urahenererio kiuria hathi atia haha nikigatuma andumire ka message gaka kuherererio yatindanirire kiwa tutokora ndamya chat now neru ni ndakiona maisha rumesa guku ona kejiri ginya rukwirwo nduge sapa kana muthenya ucio wa mbere ndarugite matoke ajirie nduge matoke na nyama na ndimikire ga filifili ginya gijiko ginya ndaruge wild na ria mbere na ru ajirite ndimugire uguo kuria wira-ini icio nicio kuria sapa agithie Thika na magithekeria maundu ma wira na ndukariga ni atiriri ru aroka mathie wira the following day na athie tukacemania next year na wewe you are very okay na no decision yake guthie mucemania after mwaka ũmwe nitakiguaga riu nikuigua ndiruniri no ndiakire na otherwise tondu riu niwe ndonete niwe muthuri wakwa wa maisha agioka hwaini oko kwanza kaundu kau gakugira nyumba akajita kahehagiri ukamuruta jacket kunuko kajakaga
agiuka akijiro ni urugite kimene ni ndugite kimuria atiriri ni hurire muthuri uria agicekaina ni ndiganirwo ni tunyitekanire muno wira-ini nikamuhuria rucio ni ukagio ni wasiwasi itanamba guthiri rucio ni ngiokira akijira ati ni aramba guthirika nginya conversation itu kiambe kia tutire na time ya kuaria nake no atanavia kijira ati ndira gutigire mbeca uthie weke shopping ya kire yothe urenda nyumba eno na wiga imwe cia gas in case igithira ngone kinye mundu fiu arakwihokera nginya mbeca ni ndathire kambere muthenya ndathire kambere ndatigire ndahagira ndengu nyumba ngithie kambi kugura itu ngiriganirwo mutumia uyu ni wariganirwo uma na ndengu ngiriganirwo niguhagire ndengu ruri ndariganire ori mwe ndacoka ndakorire broti gutogete akijira atiriri ati that day muthenya ru the following day ajiri atiriri ona ndigucoka ndiracoka mucii tuguthira na guku in case ikihatukira no gwire umire tuonane no tungiaga ri ni sawa koguo we ona ndamenyire handu kwagite na ndogo hindi kundu acuritie ndengu watogete ale mali kuri iguru makinyirwo ni mwaki ucio nyumba ikinuga biyo ngirwo ni kigia thina mbere na magithira-ini mathire kapendo na akijira mtena network ni ndukikemya kanema kana charo ina andu aya men in uniform ni maritu maheni akijira undu we akijira te gutiri na network ndika ngimhure hatiri mundu ngihurira ndingihurira mam yako ndoriko na mundu uri ngihurira ni athie kapendo na gutiri network unahuria mundu aduthi tikaya ngimera andu marau ngimuragia andu marauga atia na ndingiri na thimu ya kuingira online na ni atigite ajikira turimbo tuigana na TV flash ni kona na TV kona na TV screen ni turimbo tudeigwa tutu ni turutua twa wendo ni tuwendo ni na deka ni akori na everything akejira nyopeno kanage matunda kanage juice kanage tu snack na riu ni mbeca aragutumira kana no iria atigite ni atigite tu pesa tuikiwe na kinya athie ri andu magira pesa extra akajira icia lunch icia supper looking at get confused and covered with money ndirona mundu utari bia ukinyite he mundu urakuhe bia aya kinya gekikara twina kere akikira kaje tumia ka juice ni ta imagine tumaisha tu bona ni twega na maikinya hiti ya guthie kapendo that the whole day ni twachataga kidogo akijaribu ni atorete kuingira ri utikugona network riki ukimchat na message megimera ulisahau kupigia ile mzee umeyathie musie akijira ndikigodi na wasiwasi ni as long as they wako gutiri mundu ungiduta kuo na akijira atiriri ndukae ku make friendship na atumia abroad ni demo akirinisa kwa kira atiriri mundu heka undu arenda kuhita no digwitithanirira tokono uria ndendete musene wa atumia ona ndiari interested ni ona ndigioriri mundu kiuria ndauma hauja akijira akikira akajokerera kanjira atiriri ndukae kwaria na atumia abroad umenye no makuhe matuhuku kimeni ona tina mundu turaria nake that morning re after gukoma ndokira ri have period yako niguo yokire ngimaka ndokiuria atiriri uyu ni athii na ni mura expect gutuma hatha na atiga ati ni kumuciarira na auga next year mutondo ni twenda-ine ri ni love ni kuelewana mutondo ni twenda-ine ri kuhe this full statement ndimwire uria kuri kipochati kimwira atiriri kimimi babe ni kama period yangu imekuja of which nimeshangaa nimeshtuka ni nini sielewi kama ni normal akijira what akijita kinyabe kinyaru ni gukuhurira hale akinyirere
ngira ndo ni kana fudo ya rahurira kimu text gimeatire I'm still waiting for your call akijira I'm having a very serious headache I will call you tomorrow ni sawa ndio ndakaje mnyoso dina wasiwasi kwa ine pioro na data ile tomorrow ri niguo ahurire akijira atiriri rucio rucine wo indo cia kuciothe winuke Jesus ni wamba to maisha-inĩ tũrĩa ndio mnyenda ũgĩtekia indo cia thoko gũtha nyũmba nĩ gwĩbanga anjĩrire woe indo ciaku ciothe wĩinũke kwanyu koguo gĩtũmi gĩaku gĩa we kũruta kũrĩa gĩcagi ũikarage gwake nĩ ũndũ nĩ wamwĩrĩte wĩna rĩ gwĩciria hau nĩho ndigwonire ndĩ serious no rĩrĩa ndamwĩrire ndirĩ na ndarĩ na no nani ndĩreciragia ndĩ nayo anjĩrire nyinuke hende anjĩrĩte atĩ thiĩ kana nĩngũthiĩ njikare na mamu wao gĩcagi imagine ni gĩcagi kũrĩa ndĩraumire rĩ tondũ ko ti haraihu no hau hakuhĩ rĩ ngona ca ngĩmera nĩngũmĩrĩria gũkũ akĩnjĩra cukuru ciakĩhingwo rĩ nĩngwĩra kairĩtu gaitũ goke mũikare nako ngĩmera no sawa no rĩrĩa ndamwĩrire ndirĩ na ndarĩ anjĩrire rũciũ okorwo ndũgũrũkaga kana kuigua okorwo wewe kama uko na kichwa mzuri sini sikusikia uko kesho kiwa fifi ndajire kuigua kurira gerera ngambiri kuhoya kihoya riu urahoya Ngai amugarure kana ndamhoya Ngai amugarure meciria tondu nuna ndoka few days ningi ni kwanjira thabarĩ riu ya gucoka ni thabarĩ ya gucoka Kinangofu ngiona hau nĩ haritũ ngĩmũhoera ngiona hatira make sense ni ndagĩkoma kũu thĩ ndaigua rĩu nĩngũiganĩra ngiuga Ngai no we wĩtũmi ndokĩra ndaikara thĩ ndarora rũthingo ngona mbica yake mahũrĩtwo na thũcĩ gatutura rĩ ngaigua kũrĩra kaira na arabu ũmenye rĩu haha ona mũndũ akĩmĩkaga that decision ya kũhika rĩ obviously nĩgũkoragwo na tũmũndũ tũngĩ na andũ angĩ maragũcati magĩgwetha no tondũ ndũrĩ interested rĩ ũkamba kũmaiga kando he mũndũ acagũrire ngĩmwĩra I'm not in a very good situation akĩnjĩra ndĩmwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndakĩmwĩra ona kwa kũngĩ ndamũhitha ngamwĩra nĩ njũkire wĩra na wĩra nĩwathira ndabatara gũcoka ndekĩikara mũkĩndĩ bũrĩ akanjũria atĩrĩrĩ nĩ ũbangire indo ciaku tondũ wĩrenda ume kĩrigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ atwĩre unpromised no ende tũhikanie na agarũrũka na mũthenya ũmwe tu na ti kwenda gwakwa niĩ ona ndioĩ kana ndĩna nda tondũ ona ndiathimĩte no nĩ ndonaga yes ndĩna no na ndiagĩthimĩte I confirm no tondũ nĩ moitĩte maĩ-inĩ wagĩciragia no hakorwo na ũndũ gerera ndarĩrire a whole night gerera ndokĩra ndarora ndona harĩa aikarĩte last night ĩrĩa twarĩ nake ngaga gwĩtĩkia ndarora nyũmba ĩyo ndona indo iria ciĩ nyũmba ĩyo kĩoro kĩa nyũmba ngĩoya mbica iria ciothe acurĩte rũthingo-inĩ ngĩcinyita ngĩnjĩri kũrĩa ndĩcinyitĩte ngacoka ngacirora ngamuona ngona aca no ngĩrĩra biũ na ngĩona rũtirĩ na otherwise rũcinĩ gũgĩkinya ngĩthiĩ kwĩ mami wao ndiũ kana arĩ mũkũrũ kana arĩ mũnini aikaraga kũu aikaraga hau hakuhĩ ĩyo estate yarĩ ya guka wao ngĩthiĩ ngĩaria na mami wao akĩmũhũrĩra thimũ mũkĩndie bũ akĩra mami wao atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩwe ũramũhikirie na mbere gũikara no angĩkorwo nĩ niĩ ndĩmũhikĩtie rĩ ndaikare kũu mũtumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ wĩ mũtumia rĩ mũtumia ndakuaga ngoro thiĩ nyũmba ũruge na wĩikare rĩu nĩ ndaingĩra nyũmba nderwo atĩ njũke imagine nderwo njũke nduge na njiganĩre ndachatĩũra kanjĩra atĩrĩrĩ nataka unipe story ya uko kwa Matt sitaki story zingine na ndahũrĩte nguo imwe ciarĩ nditũ citingĩomire rĩu ona ndiarĩ na nguo cia kũinũka tondũ ndiakuĩte nguo nyingĩ angĩ no hatirĩ na otherwise no nyinũkire ngĩoya mabuku make mangĩ marĩ marĩa athoma namo ekothi ngĩtarũra kĩratathi
ndikana story ukaigwa vipi ukaigwa kurira pole sana no kono ndituragitheka to utiri undu utagithekagwo yakira tabiki andika message imwandikira message ngiandika ngemwandikira kirudi najua lazima utaona hii karatasi tondu ndaririo riri spread wega ngiakira tabiki ngimwandikira ngimwira ni jo mwacoka nikona ile tabiriri mau mothe wanjikira ngino we uyi gitumi tondu ndari kuonikiga tuma umigration na ihenyo ngari kafio ira tabiri ngihura arafu yani ndacoria to emoji twa maithori solo ubibi twa maithori kitobu haya gathika kuchaka tabikara ngigwa ndire na kokona kigatanda mura wega okuo ngifaka tundo twakwa wega na tondu ndire na ngui ngikira ri hena ngui mutu ndari nayo decent ngiatire kuthi nayo fara ngia huti yake ndekirire ngithie no menye maundu maya makona bado mathi marathira de gari nere kimhani ni ndina fare adumire fare rudendaga ajirete nere joke fare igana ne guino akijoria ndenda fare bisa sigana aya nya fare na gugutumira umego wake kimira galira ri hagina matano kimiro ura tigo yari hagia manana akijira kina matano urenda gwikirira ini iriku ngimwira ngimuri uko serious unataka niende akijira we na kenuma pio mire chiguita kota kugweta akijira nyinuke na kijira feda ngire munu kuriha akweria thina gwake ndu tikari ni kondo na rumisha makwa na yake hoya gaigari yo ne accident onina niliona conductor ajira gatirere akiugatirere kama kwa hii gari uvae mask make sure umevaa mask atutaki ma stress ndigo na koro rejoririe na usinisumbue wewe unapata ama ni mimi wewe si uvae yako no ndo nagatirere tu aikona wanta corona ugakua ni ndina ni use ya maishari kafagia corona akue tuthi hadu gari yago hadu kibango munikitana gwa kafeki yago no musimothe atire mekekire ugena ndaki ndu no acoka kwanyu wathigire ukiuga atia na ndiki kora mcheko no urathi urathi na mbere kana gaitukari kanini kakenjigo iko ni woka kono ko gatumire no urathire thite direct na thini na thini kis mamu tudari kuo kesi ni daki experience ile stress nene ndo na papa ni agirire pio nginyumugo yundi una gata ndari ya kwihoka riki ndari ya choka akijena nyateria tere Vivian ndafagaga next week to thie gwikire wira no rumu adigithia fio urathiete life iyo ndagerera kauka na riu kuma hau Vivian ni wagire mundu ndaikarire only 2 weeks aya ni orege smart Samanya nege na mudoki wa uniform. Another man in uniform. Wow. Samanya na mudoki wa uniform. Kwa mudo achiraga terere. Take care about these people in uniform. Emale kunina. No nijiraga kaita kana reke gani no ni mudo in uniform. Oh. Okay, mwiroreri wa Kihoreri update hau ni ho rugano rwa Vivian rwa gikinya no akeigwa ahikire thiko 2 tu agicoka akingatwo ni mundu uria wa muhikitie nginyagia muthenya unge nie njitagwo Shiro wa Kihoreri.